Sekta ya wĩigithia wa mĩgũnda na nyũmba nĩ imwe iria ikoretwo ikĩguna bũrũri na njĩra nene, na njĩra ya gũtura mawĩra matiganĩte ta mocarĩ, waki ũthũrimi na ũramati wa indo, ũndũ ũmwe na gũkũria ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. Ĩndĩ nĩ sekta ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ ma gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria, anyiti itemi sekta-inĩ ĩno makĩnegena nĩ wongerereku wa magoti, Akenya kwaga mbeca cia kũigithia thutha wa gũte mawĩra, maũndũ marĩa rĩu marenda thirikari ĩmũrĩke werũ nĩguo kwarahũra sekta ĩno ya bata. Rĩera rĩa wĩigithia ihinda-inĩ rĩrĩ no njuge ti rĩega mũno kũringana na hau kabere ingĩringithania, tondũ nĩ tũkoretwo affected na political instability. Matongoretio nĩ Veronica Wangui na Tabitha Kanyingi kuma kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ya Dafari, anyiti itemi aya marahoya magoti sekta-inĩ ĩno kũnyihio nĩguo mahote kũhe Akenya ũikaro, kũgacĩrithia ũrĩmi na ũkũria wa matũũra. No njũrie government, ithuĩ twĩ ta endia a mĩgũnda matũnyihanyihĩrie taxes. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ iratũ affect in a way, tondũ ũrakora ĩrakinya handũ tũkanyihanyihia andũ arĩa twandĩkĩte na tũkaremwo nginya ona nĩ kũ-invest. Nĩ tũrona thaa ici ũrathiĩ kũgũra kĩndũ, mũtu nĩ wongererekete, cukari nĩ wongererekete, rĩu andũ matirakorwo na hinya wa kũigithia mũno, ona arĩa magũraga me mũrĩmo nja wa mũrĩmo, thaa ici nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũtũmĩra andũ ao nĩgetha magakorwo na gũthiĩ na mbere na maica mao, kumbe ũgũri ndũrĩ mũnene ta hau gabere. Ĩndĩ marauga na kũrĩ na moritũ maya Kenya mabatiĩ gũthiĩ na mbere na kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ, ĩndĩ mekĩrĩre ũthũrimi wa mĩgũnda ĩrĩa maragũra nĩguo gwĩthemana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtiga andũ aingĩ na maithori thutha wa kuoya ngombo na mbeca ciao kũnyua maĩ. Marĩtio hĩndĩ icera tabarĩra-inĩ ya Ũjerũ mwena wa Matu kaunti-inĩ ya Machakos. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.